Kiriga kĩũrĩa Alberto Jong'iro arĩ mũrutani mwena wa Voi arakuĩrĩire ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ Nairobi no gĩthiĩte na mbere na kũgegia andũ aingĩ gũkũ ithe mũciari Meshak Ojwang agĩtarĩria ndagĩka cia mũthia na mũriũ wake mbere ya ikĩtio ngono mũciĩ-inĩ kwao kaunti-inĩ ya Migori na gũcoka kũrehwo gũkũ Nairobi ceceni-inĩ ya Central kũrĩa arakuĩrĩire. Nimeenda kushuhudia mwili wa kijana wangu umelazwa katika City Mortuary. Kũringana na baba Ojwang athiĩte Migori gũcerera famĩlĩ yake hĩndĩ ĩrĩa ikirio ngono ĩkuruhanio na ndũmĩrĩri ĩrĩa yandĩkĩte rũrenda-inĩ rwake rwa X ũkĩrĩkana ndũmĩrĩri yake harĩ mũndũ yerekeirio. They were informed that he had been taken to Mbagathi, only for them to rush to Mbagathi, and they were told there's no records that he had been taken to Mbagathi Hospital. Then later on they were told that he's at City Mortuary. Then they proceeded thereafter to City Mortuary. They had been informed that he allegedly hit his head on the wall, causing his death. However, the family were able to view his body and they have confirmed that the injuries are not consistent with the story that the police are trying to share to the public, that he has injuries on both his eyes, his nose, his mouth, side of his face. Both sides of his arms have been injured, consistent with defense positions that he may have been taking. And so the story that has been shared, they feel that that is a lie and it's an attempt to cover up what actually went down at the police station. Meshak augĩte mũriũ agĩrio mũciĩ kwao na bodaboda ithatũ kũrĩa ĩmwe yaumire na thome wa mũciĩ nayo ĩngĩ kiuma na thutha wa mũciĩ wao, nao bodaboda yakuĩte andũ erĩ. Thutha wa gũkinya mũciĩ andũ acio metambũrũkirie atĩ nĩ maabitha borithi kuma ceceni itiganĩte cia borithi. Akaniambia tumekuja kumchukua huyu kijana, mimi ni afisa wa polisi. Akanionyesha kibandiko hapa kwenye kifua chake, katag kako hapo, na nikaridhika kuona kwamba basi kama amekuja kumchukua ni vyema, kwa sababu pengine kuna jambo ambalo si sawa ambayo imewafanya waje, na wakajitambulisha kwamba wao wametoka DCI Nairobi. Kijana ametusi mkubwa wao, kwa hivyo wametuma kutoka Nairobi waje nyumbani kumchukua huyu mtoto. Kũringana na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ borithi Ojwang aikĩtio ngono kũringana na watho, na nĩwe werutire muoyo arĩ cero-inĩ ya borithi kũrĩa etihangirie we mwene na gũcũngĩrĩria nguraro njũru cia kĩongo na agĩcoka gũkua arĩ thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi. Akĩaria na andĩki a mohoro mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo augĩte ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie nĩguo kũmenyeka kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa Ojwang. Omolo nĩ orĩtie thirikari ĩyo ihinda kuona no tene kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩkĩ. Ihinda-inĩ rĩu kĩama kĩa mawakiri LSK nĩ gĩkũmithĩtie gĩko gĩkĩ kuona nĩ gũkoretwo na iguũ nyingĩ irahanĩkĩra moko-inĩ ma maabitha a borithi. LSK yugĩte gũtigĩrĩra kĩhoto gĩa famĩlĩ ĩno nĩ gĩathingatwo nĩguo kũmenyeka arĩa maroragire Ojwang. We have had several situations when the DCI pick you up and it's by the headquarters. You're kept at a police station merely for custody purposes. However, the case is being followed by the DCI. So this is not the first time. However, whenever you are arrested and you're kept somewhere, there needs to be a follow-up. You have to be recorded in the occurrence book that you're held in this particular police station, because also your family needs to be informed where they can find their loved one in case of anything. And for us, this is an affront to justice, and we want to know who killed, who is responsible for this murder. Ihinda-inĩ rĩu gĩkundi kĩa Amnesty International kiugĩte no mũhaka ũthuthuria wa gĩkuũ gĩkĩ ũmenyithio mũingĩ nĩguo angĩkorwo nĩ kũragwo kũmenyeke na arĩa mekũnyitĩkana matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.